Rĩrĩ mũtaratara wa gũthondeka bajeti ya mwaka wa gĩthirikari ya mwaka wa 2023 na 2024 ũrathiĩ na mbere nĩguo kũhotithia thirikari gũkinyanĩria cioneki na ciĩranĩro ciao kũrĩ Akenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra ũyũ mbunge-inĩ Ndindi Nyoro augĩte bũrũri ũkoretwo ũgĩkomba na njĩra nene na thutha-inĩ gũthingithia ũtonga wa bũrũri ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩhotorete kũnina kaimana. Najua uchumi wa Kenya hauko pahali ambayo tunaweza jivunia sana, na tuko katika harakati ya kutengeneza budget, na tumekuwa tukikopa pesa mingi sana kama serikali. Tunakopa pesa hata ya kulipa mishahara, na vile tumeingia na hawa wananchi wa Kenya wametupea nafasi, tumeona sio vizuri nchi ya Kenya iendelee kuwa nchi ya kukopa sana. Nyoro augite njira ya gukura bururi kuma ukombo-inĩ wa mathirĩ nĩ kwandandũra namba ya arĩa mararĩha magoti na njĩra ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra nĩguo namba ya ahũri biacara na aruti wĩra yongerereke. Ũũ nĩ kuga kĩgĩna kĩrĩa kĩronganio bũrũri-inĩ nĩ gĩkuongerereka na kũihũria kĩondo kĩa bajeti. Tumeona ni vizuri tukuze biashara zetu, tukuze ukulima, na tukikuza kila mtu akuwe na mapato. Hata mapato ya serikali ili ya ushuru itaongezeka. Kwa hivyo hatutarajii kuongeza Wakenya wale wanalipa ushuru mwingine. Tunatarajia kutengeneza watu wengi, to have a larger tax base of the people who are making money from businesses, from employment, so that we have many more people paying taxes because we have created opportunities for them. Ndindi Nyoro ongereire mũbango wa thirikari wa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre nĩ kũgũithia thogora wa indo iria irahũthĩka ũrĩmi-inĩ nĩguo kuongerera maciaro na kũhotithia bũrũri kwĩhũnia. Kwa sababu tunataka tukisaidia kama ni wakulima tunawasaidia na fertilizer, tukisaidia hawa wanabiashara ambao wako chini, na tukisaidia uchumi kutoka pale foundation, tusikue na mambo ingine cosmetic pengine ya kusaidia uchumi. We want to start on the basis, especially on agriculture. We start from inputs so that we lower the cost of living and especially the prices of food in a more foundational manner. Na kwa hivyo mimi najua nchi yetu haijakuwa mzuri sana kiuchumi, lakini mimi najua ile mwelekeo tumechukua tukiongozwa na rais wetu, uchumi wa Kenya itanawiri. Mũmbunge Nyoro ekwaragia arĩ taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũrugũria thabarĩ ya magũrũ ya kilomita 25 ya kuma taũni-inĩ ya Murang'a kinya itũra rĩa Waithaga ya kũngania kĩgĩna gĩa kũhotithia kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya Central gwaka kĩgomano kĩa mĩcemanio hamwe na kĩgongona kĩa mahoya cia mũigana wa ciringi mirioni 120. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tunatoka hapa tukielekea Withaga.